Thirikari nĩ yugĩte namba ya andũ arĩa magumiirwo nĩ ng'aragu yahota kuongerereka gũkinyeria mũthia wa mwaka ũyũ thutha wa namba ya arĩa magumiirwo nĩ ng'aragu kwambatĩra na andũ 600,000 kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Kũringana na ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ Akenya mirioni 4 na 100,000 nĩ mabatarĩte ũteithio wa irio na maĩ, na mbere yongererekete kuma andũ mirioni 3 na 500,000 kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. About 4.1 is the projected figure if the rains continue failing, but currently we are having 3.5, which is expected to rise to 4.1 if the rain season continues to fail. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro na anyiti itemi honge-inĩ citiganĩte cia kũhũrana na ng'aragu, Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Professor Margaret Kombia nĩ oigire namba ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra thutha wa imera cia mbura guthata. There will be generally depressed rainfall across all the arid and semi-arid counties during October to December 2022 rainfall season due to La Nina, hence the prospect of the fifth failed rain season. Consequently, the number of people in need of relief assistance could easily rise from 4.1 projected to 4.35 projected by December 2022. Kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ Baringo, Marsabit, Isiolo, Kitui na Kilifi na ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũrehĩrĩria makĩria kumana na ũcenjia wa rĩera. Scaled up its drought mitigation efforts, and to date we have spent approximately Kenya shilling 12.6 billion on intervention, which have been achieved through the support and the collaboration with development partners, humanitarian agencies. Arĩ njĩra ya kũhorohia marũrũ ma ng'aragu, thirikari ĩnyitanĩire na rũhonge rwa irio rwa thĩ rwa WFP nĩ mambĩkĩte mũbango wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ 89,000 na mũigana wa ciringi mirioni 478 thĩinĩ wa mĩeri 6. We have also today launched Lisha Jamii, an initiative established by the World Food Program that will provide food assistance to 535 families. The food assistance will be provided for the 6 months through the cash transfer and in kind, with the beneficiaries' families set to receive 6,500 Kenya shillings per month. Ng'aragu bũrũri-inĩ yanĩrĩirwo ta ũgwati wa gĩbũrũri mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kombia akiuga kũhũrana na thĩna ũyũ thirikari nĩ yagĩte mũigana wa ciringi birioni 15. For interventions required in critical sectors of food security, health and nutrition, water, agriculture, livestock and education. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku.